Ndurumeni ya Inooro TV iroretio matura ma Mwega, Nyakairu, Mwiciriguri na Nyamathi Kinungi kaunti-inĩ ya Nakuru, na gũkũ nĩkuo tũraruta mũgambo wa ũmũthĩ wa kĩwĩtĩkia. Ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe na ndukũ ndare kuma rĩrĩa thirikari yathire etĩkia kũhoera mĩciĩ na mĩrango ya makanitha ĩkĩhingwo, matũũra-inĩ nĩ gũkoretwo na ũritũ mũnene wa gũkinyĩra kiugo. Ũhoro wa gũkĩhunjia na thimũ intaneti-inĩ, by the way ithuĩ gũkũ gwitũ tũtingĩhota tondũ wa ũkunderu wa maũndũ, nĩ tondũ akorwo nĩ indo ta thimũ ũguo kana matelevisheni andũ aingĩ amwe matirĩ. Kĩndũ kĩu gĩa kũhunjia yani na intaneti na kĩgũkũ matũũra-inĩ gĩtingĩhotekeka tondũ ona thimũ iria irahunjia rĩ, iria irona maũndũ macio rĩ, ithuĩ tũtũraga na tũthimũ tũrĩa tũrĩa ona gatangĩoka o gagũgwĩta tu na gakũigua ũguo thimũ ici ingĩ tũtirĩ nacio na nĩkĩo tũrorĩrwo nĩ maũndũ marĩkũ. Cingĩrĩro imwe cia makanitha matũũra-inĩ nĩ ciamerire nyeki amu gũtirĩ wĩrĩga gwĩkinyia kuo na kũrĩa mĩrango ĩmĩhingũre. Wĩtĩkio wĩ thĩ biũ biũ, ta rĩu ona hĩndĩ ĩyo woka nĩwona nĩ ndamba ndahahũka tondũ ndarigwo Ngai nĩ twakĩnyitwo mwathani nĩ twagĩthiĩ o ũguo tena ona gũkũ kwĩna thigari iraikara ikĩhũra raundi na niĩ hakwa ndirĩ ndĩramamenya ndimoĩ. Rĩu rĩrĩa ndakuona ndamba ndahahũka na ndamaka mũno tondũ rĩu ndona basi mbirika nĩ agĩũka nĩ twathira. No atungatĩri ũrakora merekirie maitho mao kĩrĩkanĩro-inĩ gũthaithanĩrĩra bũrũri. Twĩna ihinda iritũ mũno tondũ matukũ marĩa tũrĩ rĩu ona ũngĩthiũrũrũka nĩ ũgũkorera acirika ũrona matiratambũra Jumatatũ na Kiumia nĩ tondũ mĩthenya ĩhanĩte tarĩ ĩmwe. Nĩ tũratukanĩrwo na thani kwanja nĩ ndukanagĩrwo mũno niĩ ndikanaga mũthenya atĩ nĩ kũria njũragia ĩ ũmũthĩ nĩ rĩ, ĩ ũmũthĩ nĩ rĩ, tondũ tũririkanaga mũthenya nĩ mũthenya wa Sunday na wa ngwatanĩro. Rĩu tũtithiaga ngwatanĩro, tũtithiaga kanitha, rĩu nĩwona maũndũ macio magatũritũhĩra. Hakuhĩ kũriganĩrwo nĩ ũrĩa mwarutaga maũira kanitha-inĩ. Ndeto ya kĩeha kũringana nao nĩ kũhurunjũka kwa ng'ondu ihinda-inĩ rĩu inini, ũthuthuria wao ũkĩonania ona arĩa makũrĩtwo nĩ mambĩtie gũcokerera waganu. Rĩu ona nĩ ũrathiĩ ũgakorera mahinda marĩa tũrĩ kwĩna andũ marahonokete mahinda matarĩ kũraya na amwe wathiĩ kũmakora angĩ nĩ macokete kwa ngoma, angĩ ona ndĩratũnganĩra angĩ nĩ arĩu. Rĩu ũkaigua wĩna thĩna mũnene tondũ ũrathiĩ kũmwarĩria rĩ, ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ ũgwĩka atĩa, ndwĩthiĩ gwake nĩ akĩgũire na no ũrenda kũmũmĩrĩria. Arĩa matarĩ na hinya rĩ, tondũ nĩ tũrameciria na tũtirĩ na gwa kũmakinyĩra tondũ nĩ tũrakĩrwo tũtigakuhanĩrĩrie tũtikae kũngana rĩ, marĩkĩragwo hinya nũ? No twarora Bibilia ĩno ĩkauga atĩrĩ Isaia 24, thĩ nĩ kũgwatio ĩgwatĩtio thahu na ithuĩ tũmenyanĩte na Ngai no ithuĩ tũĩ hitho ĩno. Tondũ etĩkia aingĩ icagi-inĩ matihota kũrũmĩrĩra kiugo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, mũndũ akorwo atarĩ mũgũnda arakorwo ehurũkĩire mũciĩ na kwahotekana agakinyũkia merĩ kambĩ-inĩ kũmenya ũrĩa bũrũri ũikaire. Rĩu tũtarathiĩ kanitha tũikarĩte oro ũguo, tũraikara gũkũ mĩciĩ tũgaikara oro ũguo. Rĩu ta rĩu tiga rĩu ta rĩu tũtirĩ na thitima, tũronera thitima, tũronera kĩgoco na kĩrĩa thitima-inĩ. Na rĩu rĩ transformer nĩ ciahĩire nĩ hĩu, tũtirĩ ũndũ tũrona tũikarĩte ũguo. Ona mĩri ya kĩwĩtĩkia ĩkĩonekanaga gũthingithio nĩ mũrimũ ũyũ, etĩkia matirĩ na wĩkio tiga gũtĩa watho, mwĩhoko wao mũnene ũrĩa atĩ ihinda rĩmwe nĩ kũrĩcokereria na magomane rĩngĩ. Hĩndĩ ya mwana e mũciĩ rĩ, ndangĩkorwo ena hinya mũno ta ũrĩa rĩngĩ manyitanĩte na ciana iria ingĩ, ta ũrĩa rĩu mathiaga Sunday school makanyitana, tondũ mwana ũcio rĩngĩ rĩ, ũcio ũngĩ rĩ, nĩ ekũheana ũũ, ũcio ũngĩ nake aheane ũũ, ciana icio igakorwo cina ciana icio igakorwo ina hinya. Nĩtũnyeteire mũno kiugo kĩa Ngai tondũ ta rĩu kanitha nĩ hinge. Rĩu rũcinĩ mũndũ arokĩra okorwo nĩ mũthenya wa Sunday ũkamba gũthoma kiugo Inooro-inĩ kũrĩa kũrahunjio gacanji kũrĩa kwĩna kiugo ũkamba ũgathoma then ũkanjiria mĩhang'o yaku ya kawaida. Gĩtarũ kĩa Afrika nĩ kĩũĩkaine gũkua mabũrũri marĩa marũmagia mahoya na Kenya ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri mau, na kwaga ihinda rĩrĩ rĩa gũcokanĩrĩria etĩkia makanitha-inĩ nĩ kũmekĩrĩte nyota mũnene. Ũrĩmi nĩ ta wĩhia wa kũragũranĩra na kwa kwaga gwathĩka nĩ ta waganu ona kana kũhoya mĩhianano, ũguo no nginyagia mũingĩ ũrũmĩrĩrwo mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ wa COVID-19 ndũnaharagania bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kinungi kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Julius Kariithi wa Mũnene.